tuĩkaga mũrata wa mũgĩkũyũ. Sawa sawa. Na mũthĩni ndarĩ mũrata wake no mũthĩni ta. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ amwe manakorwo na ũrutani wa gwĩciria atĩrĩrĩ, kũrĩa matu-inĩ rĩ, gũthiaga wathĩni, gũtithiaga itonga. Nĩ ũndũ kĩ, kũringana na rũgano rũrũ twathoma rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Lazaro akuire atwarirwo gĩthũri-inĩ kĩaũ? Kĩa Iburahĩmu. Nakĩo gĩtonga gĩakwa gĩgĩthiĩ kwaũ? Kwa ngoma. Andũ angĩ meciragia atĩrĩrĩ, mũndũ atonga ĩ, atuĩkaga wa kwa ngoma. Ona mũndũ angĩtonga gĩthĩreragwo nĩ wa kwa devil worshipper. Ndoka kũmwĩra ta mũtungatĩri mũthomi theology atĩ mũndũ mũtongu na mũndũ mũthĩni nĩ candidate ya gũthiĩ matu-inĩ. Mwathani agoco. And I will prove this. Iburahĩmu arĩ mũthĩni? Iburahĩmu arĩ mũthĩni? Iburahĩmu aku athire kũ? Loti arĩ mũthĩni? Aku athire kũ? Kwoguo andũ arĩa mamũhunjagĩria injiri atĩ matu-inĩ nĩ gwathĩni, nakuo kũrĩa hero nĩguo itonga, iyo akuna. Mwathani agoco. Ũndũ wa kerĩ, rekei ndĩmwĩre, niĩ nĩ ndĩrenda gũtonga na ngathiĩ kwa Ngai. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio atĩ injiri nĩ ya wa mathĩna, nĩ andũ arĩa athĩni, nĩ andũ arĩa aginyĩki. Mwathani agoco. No nĩ ngũgatha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, injiri ti andũ arĩa athĩni, injiri nĩ ya gĩtonga na nĩ ya mũthĩni. Mwathani agoco. Ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ rĩ, nĩ gũtigana na mehia. Mwathani agoco. Ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ rĩ, nĩ gũikara ũrĩa Ngai endaga. Ũhoro wa gũkinya matu-inĩ rĩ, nĩ gũikara wĩ mũthingu. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Kwoguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, on the other side, narĩo icua rĩ, rĩtigĩirwo itonga itheri. Mwathani akumio. Twĩ andũ nĩ meciragia tondũ nĩ ndathĩna, nĩ ndakua rĩbaĩ gũthiĩ matu-inĩ. Ĩkũringana rũgano rwa Lazaro. Wathĩna ndũgecirie nĩ ũkathiĩ matu-inĩ. Athĩni nĩ mũici mũno. Mũici nĩ agathiĩ matu-inĩ. So ngwenda kuga atĩa, ũhoro wa gũtonga na gũthĩna ti maũndũ ma gũkũmenyithia atĩ ũgai wa thĩ rĩrĩa ĩroka atĩ ũgakorwo ku. Ũhoro-inĩ wa gũthiĩ matu-inĩ rĩ, nĩ kwĩrira na kwĩamũrĩra Ngai na gũikara wĩ mũthingu, nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga na gwĩka wega. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenyage atĩrĩrĩ, gĩkuũ rĩrĩa gĩoka gĩkoraga andũ othe, ta ũrĩa mũndũ ũngĩ ekugĩte. This is my point number two. Death is for all, both poor and rich. Mwathani agoco. Nĩ ũĩ gĩkuũ, ta ũrĩa twerwo nĩ mũtungatĩri Evanjoe, gĩkuũ gĩkoraga mũthĩni na gĩkuũ gĩgakora gĩto. So nĩ wega tũmenyage atĩrĩrĩ, gĩkuũ nĩ kĩa andũ othe. No ngũrani ya ikuũ rĩ nĩ ĩno. Gĩkuũ kĩngĩ gũgũkora wĩ mũthingu. Mwathani agoco. Gĩkuũ kĩngĩ gũkora wĩ mũthingu, woya ũgariĩ gĩthũri. Arĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani, acio mena kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ũndũ rĩrĩa coro wa Ngai ũkahuhwo, acio nĩ makariũka mathiĩ macemanie na Jesu rĩera-inĩ. Mwathani agoco. Ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 4 na mũbari wa 16 ciugaga atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ arĩa nyenda, mũtigaikare gũkoma tũgakoma rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. Mwathani agoco. Naguo coro wa Ngai wahuhwo rĩ, nĩ kwarauka tũkarauka tũthiĩ tũgacemanie na Jesu rĩera-inĩ. Mwathani agoco. Bwana asifiwe sana. Kwoguo ndenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, gĩkuũ gĩgũgũkora, na nĩkĩo ndĩrekĩrire no ĩ point. Twĩmenyerere mũno, gĩkuũ gĩgĩũka gĩgakorwo bana atĩa? Gĩkuũ gĩgĩũka gĩgakorwo wĩbarĩria atĩa? Number two, gĩkuũ gĩkoraga mũndũ ethĩ. Wathiĩ igũrũ gũtirĩ gĩkuũ. Kũu nĩ kwarĩ mbarĩ ya roho. Mũndũ nakuaga nĩ maroho mathiaga matwĩ. Sawa sawa. Kwoguo ndĩrenda kuga atĩa, nĩ wega twĩmenyerere twĩthĩ. Ũgĩkua rĩ, ũkorwo wĩiguithanĩtie na Mwathani. Nĩkĩ ambunjia maiyũrĩte gũkũ? Nĩkĩ ambunjia matindaga makiuga wĩrirei? Tondũ Mwathani nĩ arenda mwĩrire. Ikaragai wega nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Mwathani agoco. Gĩtonga kĩu gĩkĩrwo aca, nĩ kũrĩ mũkuru mũnene gatagatĩ gaitũ nawe. I want to tell you very clearly, hell and heaven is separate places. Mwathani agoco. Matu-inĩ na kwa ngoma nĩ kũndũ gũtangĩnyitanĩra. Nĩ kũrĩ mũkuru mũne? Nĩ
temo kurumone na gotemondo liko nyandikite there is no relationship between hell and heaven gotire gwataniro twakinya matuine wathani agoso ate tondu wendwe mbobonoku na nie ndimbobonoki atere twakinya matuire tukanyitanira abana wathani arandithire joke ndimwire atiriri gwataniro eria ikionekaga tu yandu abonoku nando matari abonoku nigukuthi tondu nie ndimbobonoku na no ukore ni mbotari mbono na nituteithanagia no twakinya matuine mundu akainuka kwa okwa mundu akainuka kwa okwa mundu akainuka kwa okwa wewe ukainuka ku that's a big question wona gikwo giokoka inuka ku ni wega wi uri ohorocio wathani agocio number 3 andu makwa mathiaga ku niki ni kiuria gituraga kiuragwa ni andu othe ona